Thengiũ mũno, nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa Gĩcũa-inĩ, kaunti ya Mombatha, na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na aikari a mwena ũyũ thĩinĩ wa uge waku ũmũthĩ, tũkĩrora mũno makĩria mawoni mao kana uge wao igũrũ rĩgiĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira, na kũrĩa tũngĩkiuga gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa mĩario yake arakiugire bũrũri nĩ ũkũrĩte na njĩra nene, kũrĩa arakiugire ona tũnyitĩrĩire namba 6 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Tũgũkorwo tũkĩigua na ũguo uge wao o maroiga atĩa, rĩngĩ nĩ marakĩnyita mbaru mĩario ya mũtongoria wa bũrũri kana o maroiga atĩa. Ũka ũgũtwĩra rĩtwa rĩaku, arabu ũgĩtwĩre rĩngĩ we ũraiga atĩa igũrũ rĩgiĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri. Ha marĩtwa njĩtagwo Anthony Mwaura, na kũringana na niĩ maoni ma mũtongoria wa bũrũri kũringana na maũndũ marĩa araria, ithuĩ tũtiramamenya na tũtiramona, tondũ ũrĩa maraiga atĩ uchumi nĩ ũkũrĩte, atĩ indo nĩ cigwĩte mbei, ithuĩ twathiĩ nduka-inĩ tũtirona maũndũ macio. Rĩu tũtiramenya nĩ nduka irĩkũ o mathiaga, kana nĩ nduka irĩkũ marauga, kana nĩ hau maraiga maũndũ methĩ, tondũ ithuĩ twarora maũndũ mathiĩte makĩhaicaga, magĩthiaga na igũrũ. Koguo ithuĩ tũtiratĩkania maũndũ macio arauga. Ũguo maraiga atĩ ũhoro wa gũkomborithia eko nĩ ta iganda cia cukari makanengera andũ kĩũmbe, ithuĩ tũramenya indo icio cineanagwo, no nĩo manengeragwo, ti andũ manengeragwo, tondũ kũnengere iganda ta icio andũ binafsi nĩgetha marute wĩra uchumi ũkũre rĩ, twagĩrĩirwo kuona makĩongerera aruti a wĩra, kana tuone kambuni ingĩ ikĩhingũrwo. No rĩu kambuni Kenya nĩ gũthama irathama igathiĩ Tanzania, aruti a wĩra nĩ gũbutwo marabutwo, na tũrerwo atĩ gũkomborithia ibanda kana indo cia thirikari nĩ kũrateithia. Ithuĩ tũtirona gũteithia kũrĩa kũrateithia, na tũtirona ũndũ ũcio nĩ wa maheni kabisa. Ha marĩtwa makwa na niĩ njĩtagwo Henry Wanyoike, ndĩ mũikari wa Mombatha, na reke njuge maũndũ mangĩ matũnyitaga na kĩmako na nĩ tũremagwo nĩ kwaria, tondũ no warie warie ũru na nĩ ũkũigua ona ũkĩrakara makĩria. Reke njuge, niĩ ngĩrora raici akĩaria nyonaga tarĩ mũndũ wĩ kĩroto-inĩ, ararota kĩroto e mũtongu mũno, no bado ona kũrĩa ndararĩte hwaĩ. Ũguo nĩ taguo raici endaga twĩtĩkie, tondũ endaga twĩtĩkie tarĩ kĩroto-inĩ tũrĩ, no ithuĩ tũrabatara kuona maũndũ marekĩka. Twathiĩ thibitarĩ tũrabatara kuona ũrigitani mũkinyanĩru na ũrigitani ũrahe andũ aitũ magatiga gũkua ũrĩa andũ marakua mathibitarĩ. Ngwĩciria nĩ agĩte information na ndakoretwo agĩthikĩrĩria andũ, kana we mwene akĩanjĩrĩrie gũthiũrũrũka mathibitarĩ-inĩ kũu aroiga SHA nĩ iraruta, athiũrũrũke nginya macukuru-inĩ amenye maũndũ ũrĩa mahana ground. No tondũ rĩu ona we nginya ndakĩgeraga thĩ, ageraga igũrũ nĩ ũndũ wa kũgera na ndege rĩ, angĩkĩmenya atĩa maũndũ marĩa andũ maragerera rĩu? Kwoguo ithuĩ twĩna thĩna mũnene, tondũ ngwĩciria mũini ũmwe wa Tanzania augire ũngĩingĩra kĩoro kĩa atumia no nginya ũinamĩrĩre, tondũ ndũngĩgĩthiĩ kahinda ũrũgamĩte ta mũndũrũme. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ uge wa aikaria gũkũ gĩcũa-inĩ, makiuga mĩario ya mũtongoria wa bũrũri nĩ ta mũndũ ũkĩrĩ kĩroto-inĩ, tondũ marakiuga maũndũ gũkũ kũrĩa maragĩikara nĩ mũgarũ na kĩrĩa arakĩaragia mũthenya wa ira. Ndirĩ na mangĩ, ngũcokia mwaro na kũrĩ we studio andũ-inĩ ha Inoro TV. Kuma gũkũ gĩcũa-inĩ, kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Reke njuge.